Nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrĩkĩtie gũthira kuma rĩrĩa yunivasĩtĩ ĩno ya Moi yarutire kuorotwo na kwĩrana ndĩkinyanĩirie ikĩro cia gũthomithia watho. Ona thengia gũkorwo yunivasĩtĩ ĩno ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩgĩthomithia watho, o ngucanio cia ũkinyanĩru wayo harĩ gũthomithia watho igĩthiaga na mbere. Ataaramu matiganĩte a kĩwatho nĩ marutĩte mawoni ngũrani, aingĩ ao magĩtetera yunivasĩtĩ ĩyo na kũmeneria kanjũ ya watho gũkũ bũrũri-inĩ. Bernard Kipkoech nĩ wakiri kuma Naikuru. Yet the truth of the matter is that Council of Legal Education has no mandate in law, has no mandate in president, has no mandate from court judgments to regulate university education. Tui ati Moi University na Nairobi University nĩcio university iria ciambere kuheana gĩthomo kĩa watho, na kwoguo nĩ university tukoretwo tutĩte na degree yao, nĩ tũĩ nĩ degree tukoretwo tukimenya tugĩciria ati na tukimenya ati nĩ degree ikinyanĩire. Oho nĩ ongereire kuga ati wĩna mawakiri arĩa angĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahũrana mawakiri a maigĩrĩra wĩra-inĩ na gũtigĩrĩra gĩthomo kĩa watho yunivasĩtĩ ya Moi nĩ kĩagacĩra nĩguo iroto cia arutwo arĩa mathomeire yunivasĩtĩ ĩyo ikinyanĩre. We want to work in tandem more closely with the judiciary, and I must congratulate the Chief Justice for what he's been doing in the last 2 or 3 years. In the last 2 or 3 months. Is put the judiciary of Kenya in another level outside Africa. The judiciary of Kenya is rated very highly across the globe. This is something we need to emulate. This is something we need to encourage. Hĩndĩ mwana nĩ maugo rauga athoma mĩaka 2 kana mwaka mũgima cukuru hacoka wahingwo, wa mbere rĩngĩ ona ndakũhota kũrikava mbeca iria hũthĩrĩte na kĩroto gĩake nginya nĩkĩoragwo, tondũ kaingĩ rĩngĩ mũndũ athomaga diploma ĩyo agĩgĩciria nĩ agũkũ advance akigera mũtũrĩre mwega. No at the end of the day mwana nĩ waumiaga, kwoguo no nyende ku appeal kana kuhoya institution iria ciothe ithomithagia watho kworo kwahotekekana makahota kũrũmĩrĩra guidelines na mĩtaratara ĩrĩa iheanĩtwo nĩ Council for Legal Education to the letter, tondũ at the end of the day consumer na niwe mwana na makirio na mũciari ũrĩa ũkĩrĩhaga fees nĩyo maumiaga. Nĩ mĩtaratara mĩingĩ ĩrũmagĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra yunivasĩtĩ nĩ yakinyanĩria ikĩro cia gũthomithia watho, arĩ gĩtũmi kĩnene kĩa yunivasĩtĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo igĩthũrimwo nĩguo kũrora ũkinyanĩru wacio. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.